Tarĩki 3 mweri wa kanana mwaka wa 2021, mwaka no ũrathiĩ na mbere na kũinĩkĩrĩra. Ngehoka mũthenya ũyũ wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ watindia thayũ, mwĩroreri wa Karavĩceni ya Kameme TV harĩa hothe ũratwĩrorera, na ithuĩ twatinda tũgĩkũmathĩra nĩgetha hwaĩ-inĩ ũyũ tũkwĩre ũrĩa bũrũri wa Kenya watinda ũkĩgariũra thĩinĩ wa mohoro matũũra-inĩ ikereka rĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. No mbere ndaya, reke twambe tũmenye mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro matũũra-inĩ. Each of the parties represented here have now formally written to the Registrar of Political Parties to put an end to the issue of NASA. Ciama ithatũ iria ithondekete ngwatanĩro ya One Kenya Alliance kwandĩkĩra mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti ikĩmũmenyithia kwĩyeheria kuma ngwatanĩro-inĩ ya NASA. Thirikari kũhĩtũkĩra minista wa ũgendi Najib Balala kũruta mũkana kũrĩ ene mĩkawa arĩa maragarara mawatho ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Na itu rĩa kĩeha kũhumba itũũra rĩa Gĩkambura kaunti-inĩ ya Kiambu, hingo ya mathiko ma kũhurũkia ũmwe wa andũ atatũ a bamĩrĩ ĩmwe arĩa makuire kumana na marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19. Na hamwe na macio tũkĩrĩ na maingĩ mũno thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. No ũtũrũmĩrĩre Facebook ya Kameme TV Kenya, yakwa mũndũ kĩũmbe nĩ Gĩcimũ Joseph, na ningĩ no ũtwethe kũrĩa gwa 21182. Mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko hetagwo Wagaki wa Mũthoni hwainĩ wa ũmũthĩ. Na rĩu tũkĩambĩrĩria, mũbango wa kũninwo kwa ngwatanĩro ya NASA rĩu ũrorete gũkinya gatũrũ ka ũhoro, na ũũ nĩ thutha wa ciama ithatũ na iria irarĩ ngwatanĩro-inĩ ĩyo kwandĩka marũa kũrĩ mwandĩkithia wa ciama Ann Nderitu makĩmũmenyithia itua rĩao rĩa kuma NASA. Atongoria aya nĩ atongoria kuma Wiper, Ford Kenya na ANC, nĩo manĩrĩire ndeto ĩno makiuga atĩ muoroto wao mũnene nĩ kũgacĩrithia ngwatanĩro njerũ ya One Kenya Alliance ĩrĩa ĩkũmahotithia gũkoya ũhotani hingo ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Kĩmani wa Ngũnjiri nĩwe ũratwambĩrĩria ici cia oka. Mũthia mũthia, ciama ithatũ cia kĩũteti iria irarĩ gatagatĩ ga ciama ithano iria ciombĩte ngwatanĩro ya NASA mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017 nĩ ciandĩkĩire mwandĩkithia wa ciama Ann Nderitu igũrũ rĩgiĩ itua rĩao rĩa kwĩyeheria ngwatanĩro-inĩ ĩno na gũkinyia mũthia ciũria nyingĩ iria cikoretwo cikĩyumĩria cia kana wabici ya Nderitu nĩ ĩrĩ na riboti ya amemba a NASA kwĩyeheria ngwatanĩro-inĩ. Each of the parties represented here have now formally written to the Registrar of Political Parties to put an end to the issue of NASA. We now can freely engage and actualize legally the existence of One Kenya Alliance. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, mũtongoria wa kĩama kĩa Ford Kenya Moses Wetangula na mũrunawe wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka maheanire ndũmĩrĩri ĩno thutha wa gũcemania na ambunge a ciama ici ithatũ, na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio ĩgwetete kwaga wĩhokeku gatagatĩ ka amemba a NASA arĩ kĩo kĩmwe gĩa itũmi iria ciracũngĩrĩirie o kwĩyeheria. A dream that captured the imagination of Kenyans called NASA has reached an end today through what our statement described as a trust deficit bedeviled by machinations and selfish maneuvers by some of our members. Atongoria a ciama ici ithatũ iria rĩu cirĩkĩtie kũmba ngwatanĩro njerũ ya One Kenya Alliance ũnyitanĩri-inĩ na kĩama gĩa KANU maugĩte atĩ muoroto wao mũnene nĩ kũmĩthondekera mũthingi mwega nĩguo ĩmateithĩrĩrie kuoya wathani hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Wenzetu katika Mlima Kenya tunajua kwamba walikuwa wakisema wapi wakilishi wetu, na najua wako tayari. Wenzetu katika eneo la Pwani na sehemu zote, muungano wa One Kenya Alliance ni muungano wa wananchi wa Kenya. Serious programs are going to be rolled out, and you'll be seeing this team and those who are going to join us, and there are many, striving across the country to give Kenyans a new direction in terms of how this country moves on. Na hamwe na ũguo atongoria aya maugĩte marĩ na mũbango mũkinyanĩru wa ũrĩa bũrũri ũkũgacĩrithio gũkũ magĩũkĩrĩra ateti arĩa makoretwo makĩaria ciĩgiĩ njĩra ngũrani cia kũgacĩrithia wonjoria matarĩ na kĩhonia gĩkinyanĩru. Let us not confuse Kenyans with semantics. Model he, model he, model he. Some of the people have never even dealt with one of the models in economics. Things. We're going to work out a manifesto that every Kenyan will have to read. Kiumia gĩthiru kĩama kĩa ODM nĩkĩanĩrĩire kwĩyeheria thĩinĩ wa ngwatanĩro ya NASA ona gũtuĩka gĩtiheanĩte riboti ya kana nĩkĩandĩkĩire mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti. Mwaka ũmwe mbere ya bũrũri ũingĩrĩte thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene na rĩu ateti nĩmanjĩrĩirie gwĩbanga na rĩu maitho mothe marorete harĩ ngwatanĩro ya OKA kuona nĩ atĩ megũkorwo makĩarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ moya wathani wa bũrũri ta ũrĩa meranĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Aya, NASA nĩ ũhoro mũthiru rĩu OKA nĩyo ĩrarĩa kwa ihinda rĩrĩ. Tũgĩcenjia ikinya, itu rĩa kĩeha nĩ rĩhumbire itũũra rĩa Gĩkambura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu hingo ya igongona rĩa mathiko ma ũmwe wa andũ atatũ a bamĩrĩ ĩmwe na arĩa makuire kumana na marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19. Atatũ aya marĩ gatagatĩ-inĩ ka ithabu rĩa andũ 15 arĩa makuĩte itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ kumana na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ ithabu rĩa andũ arĩa maragũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ guothe bũrũri-inĩ rĩgĩthiĩ na mbere na kuongerereka. Wanjirũ wa Boro arĩ na riboti ĩno. Nĩ igongona rĩa mathiko bamĩrĩ ĩno ĩkĩhurũkia mwendwa wao wa gatatũ kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ arĩa othe mahurũkĩte kumana na mũrimũ wa COVID-19 itũũra-inĩ rĩa Gĩkambura Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Gatagatĩ-inĩ ka atatũ aya nĩ hamwe na mũthuri na mũtumia wake na mwana wao ũmwe. Bamĩrĩ ĩno ĩkiuga maraikara na hahũo na gũtuĩka arĩa makuruhanĩte na arĩa marĩkĩtie kũhurũka nĩ marĩkĩtie gũthimwo kana marĩ na mũrimũ wa COVID-19. Twĩ ta bamĩrĩ nĩ ũndũ tũkorete nĩ tũbunjĩte rekondi Gĩkambura gũtirĩ kuoneka ũndũ ũngĩ ta ũyũ. Ngwĩciria nĩ ithuĩ a mbere itũũra rĩrĩ gũkorwo tũkuĩrĩirwo nĩ andũ atatũ. Mwana gĩake kana mũtumia wake mwana gĩake gĩtagwo Jimmy James Waithaka twĩ mocarĩ nĩguo twahũrĩirwo thimũ tũkĩrwo nake nĩ ahurũkire. Kwoguo tũgĩkorwo tũgĩthika nyina wa Jimmy na mũtumia wake nake akĩhurũka mũthenya ũcio. My brother nake arĩ ICU hĩndĩ ĩyo. MCA wa mwena ũyũ Samuel Mugwanja nĩacakaĩte kuongerereka kwa namba ya andũ arĩa marakua kumana na mũrimũ wa COVID-19 mwena ũcio, akiuga makĩria ma andũ 10 nĩ makuĩte kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ kũrĩa o mũthenya gũtiraga mathiko ma mũndũ ũkuĩte kumana na kĩng'ũki gĩkĩ. Wetete mũno nĩ ũndũ wa andũ gũteanĩria mawatho marĩa maheanĩtwo. Mbere nĩ ũrona ateti matua gũthiĩ mĩcemanio ona matirona ũcio tarĩ ũndũ, andũ maracemania marĩ aingĩ, andũ matirekĩra maski ũrĩa kwagĩrĩire, ũhoro wa gwĩthamba moko nĩ ta marekereirie ũhoro ũcio, ũhoro wa gũikara marĩ aingĩ, gũthiĩ mĩcemanio marathiĩ o kawaida. Na wagagu na ũhoro wa kwaga kũgĩa na kĩeha ona tũkagĩa na wasiwasi ona mũndũ arakorora akaigua tarĩ ũguo rĩu, koguo twĩ handũ horu nĩ andũ nĩ marakorwo mena guo. Nĩ ndĩrageria kwĩrwo na arĩa me itũũra rĩa gwitũ nĩ wega gũ take care mũndũ emenyerere tondũ na thibitarĩ gũthiĩ nĩ thirikari ndĩngĩhota kũhota gũtangĩra andũ othe tondũ mũndũ no emenyereire. Riboti ĩno ya kĩeha kuma itũũra-inĩ rĩrĩ yũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa andũ angĩ ana kuma bamĩrĩ-inĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Njainĩ kaunti-inĩ ya Murang'a gũkua kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Itũũra rĩrĩ arĩ rĩmwe rĩa matũũra merĩ marĩa irabu irahingirwo mũthenya wa ira kumana na kuongerereka kwa mũrimũ ũyũ. Tũrarucire andũ ana in a span of less than 7 days. O hau neighbor na hena mũtumia ũngĩ very close hau mũciĩ wĩtagwo nyina wa Ciko kana Mokemani nake apasirio gatagatĩ-inĩ kau. So andũ hau hakuhĩ mũno andũ makĩria ma 5 marapasire within 7 days. Maya mokĩte o rĩrĩ gĩkĩro kĩa ũgwatania gũkũ bũrũri-inĩ Kĩrũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 15.4 harĩ igana. Arĩa andũ 1,085 manyitĩkanĩte na mũrimũ wa COVID-19 na gũkinyanĩria ithabu rĩa arwaru gũkũ bũrũri-inĩ rĩkĩrũgamĩra andũ 205 356, andũ 403 makĩhona. Ithabu rĩa andũ arĩa othe mahonete arĩa andũ makĩria ma 190, andũ 25 magĩkua. Andũ arĩa othe makuĩte kumana na COVID-19 arĩa andũ 3995. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Boro. Twĩtĩkĩre gũ-sanitize, twĩtĩkĩre kwĩmenyerera na mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩng'ũki gĩkĩ rĩu gĩũkĩte na mũrurumo. Twambe tũguthũke ihinda rĩa kũhurũka, tũthiĩ kũrĩa thoko, ndĩracoka na mangĩ maingĩ mohoro matũra-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's header beaten. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe, na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Mũtumia Agatha-rĩ, angĩoneka kũ? Aaragia ciugo cia ũtugi, na ruo rũrĩmĩ rwake rũrutanaga maũndũ ma ũtugi. Nĩarũmbũyagia maũndũ ma nyũmba yake, na ndarĩĩaga irio atanogeire. Ciana ciake ciarahũka cikoiga arorathimwo. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra star 811 star 390 hash. No menya thĩna nĩ ũmwe, kanda ĩno no amenye nĩ amenyerete baithikiri, wona yagũrĩrwo ngari akwambĩrĩria gũcocera. Ĩĩ, no acocere. Jogoo ya gĩcagi ndĩkuaga taũni-inĩ. Hĩ, anga nĩndagwĩkĩrĩra maingĩ. Gũkũ tũthimaga tũnini tũnini tondũ maya maĩ nomo kũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga we ũyũ nake kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ, nĩkĩ ũrauga? Kĩroko gĩkĩ gĩothe athire kũ kana athire mathiko? Mũndũ no ume gwake oro ũguo. Kamũtugo kau gakoragwo na andũ othe. Ĩ hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao, riumĩrĩra nĩ rĩrĩkũ? Nawe nĩ wagĩrĩire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhĩa haha. Haiya. We ta tiga gũthumbũra. We tiga itherũ. We ndũkahutie. Maisha Bure gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ wega nĩ gwĩtĩkĩra gũtũcagũra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũmenyithia mohoro matũra-inĩ marĩa marathiĩ na mbere magĩkunũkaga, nawe ũgatũrũmĩrĩra Facebook ya Kameme TV Kenya yakwa mũndũ kĩũmbe Gĩcimo Joseph, Twitter at Kameme TV Kenya at Gĩcimo Joseph 1, na tũgagĩtwarana na mbere wega. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga rĩu nake nĩaugĩte no ihinda maratara mĩhang'o ya BBI ĩcokererie. Akĩaria na mũingĩ na ũũ nĩ thutha wa igongona rĩa mathiko mwena wa Kabati gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Raila augĩte nĩ megũcoka kũrĩ mũingĩ na gũtindĩka riboti ĩno ya BBI nĩgetha ĩkinyanĩre harĩa marenda. You can see roads are being developed. So we can say that about my mom, most of it has been said about her. So many, not just. Tusitupie nafasi hiyo ya kuongea mambo ya siasa kwa sababu tuko katika ibada. Tukemee ukabila, tukemee ufisadi na tuhakikishe ya kwamba mwaka ujao tukienda kwa kura, nyinyi wa viongozi wa kanisa mtuombee inji iwe na amani, tusije kupoteza maisha ya mtu yeyote au kuharibu mali au mtu yeyote kujeruhiwa kwa sababu ya siasa. Mimi najua uchungu ya kupoteza mama, na vile Mheshimiwa Mudavadi alisema kupoteza mama inaleta uchungu mwingine ambayo watu wengi hawezi kuelewa kabla hawajapata hiyo. Aya, Minister wa Ugendi Najib Balala nake nĩaugĩte atĩ nĩararanĩria na thirikari nĩguo harĩ njanjo iria ikinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ 50,000 ciacio cikorwo cigĩthecwo aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgendi na nĩguo agendi makorwo na ũmĩrĩru wa gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũcera gũkũ bũrũri-inĩ. Ningĩ Balala no ahinyĩrĩirie atĩ rũhonge rwa ũgendi kwaga kũgonderera harĩ gũthingatithia mawatho marĩa magathĩkĩtwo megiĩ mĩkana nĩ ũndũ wa COVID-19 gũkũ akiuga atĩ ũgendi nĩ ũrongerereka kana muno makiria mwena wa gĩcũa-inĩ harĩ agendi a gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa othe marauma nja wa bũrũri. Wangũi wa Mũirũrĩ nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Rũhonge rwa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩmwe ya sekta iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ mĩhĩnga ĩrĩa yumanĩte na kĩng'ũki gĩa COVID-19 kuona aruti a wĩra no nginyagia makorwo mathecetwo njanjo ya kũgitĩra gũtheremia mũrimũ ũyũ oro ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia mĩtaratara ĩrĩa yothe ĩgathĩkĩtwo. Minister wa ũgendi Najib Balala augĩte no nginyagia nĩ mĩkawa hamwe na aruti a wĩra mahingage mawĩra mao thaa 3 cia ũtukũ ta ũrĩa kwendekithĩtio na arĩa megwĩka mũgarũ na mawatho maya no marũa mao ma wĩra megũtunywo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Some enforcement officers go to restaurants and force them to close down at 7 p.m. Otherwise, that game of extortion takes place. So I want to make it very clear, 9 p.m. is where everything must be shut down totally. 8:30 you stop serving, 9 o'clock everybody is out. Would like to urge our members to please continue observing these protocols, and when it is time to observe the curfew rules, we are telling our members, please observe, let's not have anyone breaking these curfews. Balala augite thirikari ni inyitĩtie muthiori kunyitirira sekta ya ũgendi akiuga kuri na miario na riendekithia hari njanjo iria ciukite bururi-ini 50,000 ciacio iheo aruti a wĩra sekta-inĩ ya ũgendi. We believe vaccination is the one that will make the industry recover faster. People are now, even clients are asking, is your facility already vaccinated? Then they feel safe to come. So anybody who does not want to be vaccinated, then the revival of your sector will be a problem. Na andũ arĩa marauma gũkũ bũrũri-inĩ kana arĩa maraingĩra no nginyagia makorwo na certificate ya kuonania nĩ athime na matirĩ na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ agĩkĩrĩra mũkana mĩcemanio mĩnene. At the same time, meetings are now coming back in a smaller number, not in a big number. So when it comes to meeting, we still allow meetings. Only for this month of August, we discourage any meetings. But we allow meeting of smaller numbers and with a regulated form of compliance with the protocols. Munene wa mukawa wa Floating Island gĩcũa-inĩ Abdallah Mohamed augĩte marĩ na mwĩhoko munene atĩ sekta ya ũgendi nĩ kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ kuona kũrĩ na onjoria maraigithia o sekta-inĩ ĩno. Kila kitu itakuwa sawa. Ukisema wangoja, ukiogopa, umeelewa, itakuwa ni ngumu sana. So we are anticipating at least mambo yatafunguka mbele, tusiwe nyuma, tuwe tayari tushapiga step mbili tayari. So tuna high hope mambo yatarudi sawa na tutaishi na COVID hivi hivi, kwa sababu COVID iko for a long time, so we need to be prepared for it. Ruhonge rũrũ rwa ũgendi no rũragĩa na megutha kũrĩa namba ya agendi ĩrathiĩ yongererekete mũno makĩria mwena wa gĩcũa-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Nayo thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgitĩri wa thĩiniĩ nĩ ĩrutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ ateti arĩa othe maracogera ngũĩ na kũrutũrũra arutwo mathukuru-inĩ wandi-inĩ cia Ormora na ũndũ ũmwe na Gĩthĩga kaunti-inĩ ya Laikipia. Mũkana ũyũ ũrutĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley ũrĩa ũĩkaine ta George Natembeya hingo ya icera rĩake mwena ũyũ wa kaunti ya Laikipia. Icera rĩake rĩũkĩte rĩrĩ nayo ndundu ya athuri gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley morĩtie minista wa ũgitĩri wa thĩiniĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i gũtiga wĩra na ũũ nĩ kumana na kũhagũka kwa ũgitĩri icigo-inĩ ici. Gĩtau wa Wanjikũ atũtambũrũkĩria ici. Thirikari nĩ ĩthingatithĩtie thayũ icigo-inĩ cia Olmorani na Gĩthĩga kaunti-inĩ ya Laikipia iria igũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri na gũtiga mũndũ ũmwe akuĩte na angĩ gũthama mĩciĩ-inĩ yao. Ngahĩha ici citigĩte thukuru cihingĩtwo no mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya hĩndĩ ya icera rĩake mwena ũyũ nĩ arutĩire mũkana ateti arĩa maracũgĩra ngũĩ na kũrutũrũra arutwo thukuru-inĩ. Ningependa kudhibitisha kwamba masomo yanaendelea. Wakati shule zilifunguliwa watoto walikuja kwa shule, lakini siku ya Jumatano kukawa na ni kama kitu ilikuwa imepangwa watu kufanya maandamano kusema kwamba hakuna usalama, na ikawa kwamba wanatembea kwa shule baada ya nyingine baada ya nyingine. Kama hapa walikuja wakatoa watoto kwa lazima kwamba wajoin hayo maandamano. Natembeya oigĩte ũndũ ũyũ nĩguo warehire wagagu kũrĩ aciari rĩu akĩmoria metĩkĩrie arutwo gũcoka thukuru na ihenya ũrĩa kwahotekeka. Tomorrow nataka wanafunzi wote wakuwa wamerudi kwa shule, maana elimu ya primary na secondary pia day school ni free and is compulsory. Muthenya wa ira MCA wa Gĩthĩga Peter Thomi nĩ araikirio ngono na gũkinyio ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩambaa kũrĩa arandĩkithirie ndũmĩrĩri na gũcoka kũrekererio gũkũ mũrunawe wa wodi ya Olmorani Francis Karuiru akĩũrio eneane ceceni-inĩ ĩno. Siku ya leo ni siku ambayo sijafurahi. Kwa hivyo Laikipia ningependa kudhibitisha kwa nchi kwamba Laikipia iko safe. Laikipia iko kwa mikono ya serikali vizuri. Security agencies wako sawa sawa. Tunaendelea kuongeza wengine kuhakikisha kwamba hata kama kuna labda kuna hali ya taharuki, response inakuwa up to date. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ Natembeya nĩ athũrĩmire ũgitĩri wa thukuru cia Wangwacĩ na Kabati iria cirerĩkana kũhutio nĩ ngahĩha ici akĩranĩra maabithaa a borithi me maitho kũgitĩra arutwo. We call upon even the KDF and the security agents to engage the perpetrators as they did in Mount Elgon. Tuko na vikosi vyetu vya usalama kule ndani. Vile waziri alisema after 7 days ambazo zinakwisha leo, tunataka kuanza operation ya kufurusha wale watu wote watoke. Thukuru ingĩ iria cirerĩkana kũhingwo nĩ Mĩlango, Ndindĩka, Bogoinĩ na Arabal. Natembeya akĩhe macibũ rĩtana rĩa gũtigĩrĩra ciana nĩ ciacokereria mathomo mao. So machifu wako na jukumu kuhakikisha kwamba watoto wote ambao wako nyumbani wanakuja kwa shule. Ile shule ya Wangashe Primary pia head teacher kukua kwa shule aja report. Tumesema kwamba by tomorrow lazima awe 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 kwa shule. Ciĩgiĩ itoi iria cihahamĩte mĩgũnda na nyanjara mwena ũyũ na kwambĩrĩria kũrĩithia Natembeya oigĩte nĩ ihĩtanĩtwo nacio. Ng'ambo ile kuna Laikipia Nature Conservancy ambayo mnajua challenges za huko ni kama kuna wakora wote ambao walitoka kule sehemu ya Baringo wamekuja kujificha pale, na kuna mifugo ya wizi pande na kwako na bunduki na wako nini. Kiumia kĩhĩtũku Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i nĩ arutire mũkana wa thikũ 7 kũrĩ itoi ici kwĩyeheria na kwaga ũguo marutũrũrwo kĩa hinya. Na baada ya makataa ya siku 7 kupeanwa, wengi wametoka, almost 7 to 80% wametoka, ila ambayo imebaki about 20% ndio kazi yake tunataka kuanza kuitoa kuwatoa leo. Maya magĩthiaga na mbere ndundu ya athuri a gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩ morĩte Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i eherie wĩra-inĩ wake nĩ ũhagũku wa ũgitĩri gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Ikiwa Matiang'i ana haja kuwa mwanasiasa, maana sana sana anashughulikia mambo ya siasa, basi ajiuzuru aende akagombee viti vya siasa. Na hali kadhalika anatembea. Tunafununu kwamba wanatafuta viti vya siasa mwaka wa 2022. Ngĩribotera Kameme TV njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Reke ciana cithome tũingĩre mathako-inĩ. Thutha wa timu cia Kenya gũkorwo cikĩandĩkithia maumĩrĩra matarĩ ma gũcanjamũra thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Olympics, rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa AK mwena wa North Rift Abraham Mutai nĩaugĩte nĩ ũndũ wa kwaga meharĩria maiganu na nĩkĩo gĩtũmi kĩnene. Gũkĩrĩ ũguo, Mutai nĩorĩtie anyiti itemi kĩama-inĩ kĩa AK gwĩkĩrĩra harĩ ateng'eri ethĩ na nĩ ũndũ wa rũciũ gũtigĩrĩra Kenya ndĩkariganĩra thĩinĩ wa mahenya ta maya ma bata. Medali za Kenya huwa inaongozwa na medali za timu ya wanaume wa kuruka viunzi na maji, na hiyo tayari ishaenda kule Morocco. Sisi kama federation tutakaa chini, tunataka tuone kama tutafanya mabadiliko kidogo, manake wajua ile trials ambayo tumefanya this time round, ulikubali kwamba tunataka tufanye 1 2 3 across the line, hao ndio watakuwa wanaingia kwa team. Lakini wajua kwamba hapo mbeleni tulikuwa na ile ilikuwa inaitwa wildcard, na wildcard ilikuwa inatumika kama jambo ambayo itafanya correction ile kitu ambao sisi technical team wanaweza ona kwamba kuna ule ambao amewachwa kule nje na ako na experience ya kutosha kwenda kucompete kule Olimpiki. Aya, macio na mangĩ maingĩ megiĩ mathako mohoro-inĩ ma thaa 3. Hau nĩho tũgũkinyia mohoro matũra-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Tũgacemania niĩ nawe rĩngĩ mũthenya wa rũciũ. Thiĩ na mbere na gũkenerera wĩroreri wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Njĩtagwo Gĩcimo thikũ ciothe na tuma na wagaki wa Mũthoni. Hwaĩ-inĩ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.